Thengi muno muno Q TV na tafadhali ekuyo rushini geto magwa muno kun rushini rogirwega twage shamania na gaucokeria ngatho na ngihuka togno jopararu ni akorwo gitwarithia na mbere na njira njega ni ndoka na ngwiraga togno atigana na uteti nani njuka kana maundu maria makuhutagia kana makorwo makihutia muturire waku wa o muthenya na riu ndagiuka tukorwo tukiaria kana tugethera mbeu njithi mawira tondu ngwiraga okorwo hendu makoragwo makuhirie ngoro yakwa ni mbeu njithi na tondu igua riu mawira ti maingi maundu maria ungiorio na marwa maria umire na mathukuru okorwo kiheo nikio ngoragwo ngietha mieke na maundu maria magikorwo magikwandika we wi mbeu nini onaka we muciari uratuthikiriria kana uratwirorera ugakorwo ukimenya mwanake waku na muiritu waku urakorwo akirikia college kana university kana form 4 ena kaundu angika no muthi yenda turiria maundu megie wendia wa rurenda-ini kana wendia wa mitandao-ini gutugaga na kimoni twitaga ni digital marketing na tondu nie niko ndagatha ni kumemerekia ici ndingikuhe ndinyike nikio muthi ngwetheire mugeni mwanake wa bata mwanake wa hinya mwanake murungaro piu okay korwo gitwira ndeto ciĩgie digital marketing kana wendia uyu wa rurenda-ini na tondu guku ri rekia tugeithia twire we niwe u na uria gikaga muthi ndugi ya kihanya kona atia egotire na uri na kamera no kire murori we niwe u uria gwitagwo na kuri ukiumire niguo na nie haretwo ni Stephen Gunya wa Mburu na kuria nyumite ni mwena wa Murang'a no ngagioka mwena wa Nairobi goka kumatha na uguo akiuga wira uria ndutani ucio wa digital marketing na nie ndauga ndikwenda guteithika ndi wiki tondu ni njoe hari ona mbeu njithi ngiteithika ingiuga kaundu kamwe kana twiri ndauga njoke niguo tutuike akugayana uhoro ucio wa digital marketing kana uhoro wa kwendia thiini wa nenda-ini cia kiriu niguo tutuike kugeria kuelewa uhoro uyu ni uriku no ngituika wa guteithia mbeu njithi ati thengi muno bwana Gunya wa Mburu Gunya wa Mburu Steven thengi muno ni konya umite muno kumbe tumite kuria kwa Magoiria tumite kwa Mwangi wa Iria ko no wira tu no wira tu ni tukirithagia ng'ombe itone tikinyete kou stikinyete kou kwina heho egakigiriria tono ikinya mwena ucio yendete no ndeigwe iciana ndo umite muno ko no wega twambe tukimenya mwirori amenye tumite kuria betumiti maguru nyumite handu hetagwo Higa Iguru Mathare-ini Kigumo ati Higa Iguru ni Higa Iguru no ko gwe handu hetagwo Gate Iguru no ko kuri Gate Iguru no nie riu nyumite Higa Iguru ti Gate Iguru hari Mathare-ini Mathare-ini hau muri muhetagwo Kario atiguo ni Kario ongeruruka uguo ri ukihandu hetagwo Karuhi Karuhi na Kareti ndikwaneria ndokwaria twathie thutha wa mitambo riu ni tatwira tiriri bwana Mburu digital marketing kana wendia wa ng'enda-ini niki digital marketing ri igiuga kwa ciugo nini ri igiuga digital marketing ni guteithiriria kana gukuria biashara yaku ukihuthira ng'enda cia kiriu ni tui hau mbere-ini ri ringi ni ungiathire waririe mundu no riu thiko ici turona mbeu njithi aingi me Facebook aingi ni moyo uhoro wa website me Twitter me Instagram na ng'enda iria ingi ciothe cia kiriu cieho riu uhoro wa digital marketing ni kugeria gukinyira mbeu ino njithi kuria mari tondu ringi ni uguthie micio mage ni uguthie na goko street ni wa mariria mage gukwariria no ni uramenya mundu e Facebook ri ni ugu attract attention yake mundu thire website ini ni uka attract attention yake riu uguo niguo tureta digital marketing kana wendia thiini wa ng'enda-ini cia kiriu na research yakoretwo gikwo na kora twikire a Kenya mbeu njithi ka miaka 14 na miaka 42 mathaa 16 he muthenya makoragwo thimu-ini kana makoragwo mitandao-ini ng'enda ici ni cirauga riu ri twira te uga ng'enda-ini cia kiriu ni ta uga Facebook Twitter Instagram ni ukumakora ringi mena Snapchat maundu-ini ta mau na ringi website-ini ni meguthie ni megucerera website cia kambuni riu ri kamuna tumenyete wega ya wendia wa thoko-ini cia kiriu kana wendia wa ng'enda-ini cia kiriu ri uthiaga ri tatwira we ni kiwikaga we ni hakwa uria njikaga ni wa mbere ndambitie ndi
kwandĩka kana writing, andũ aingĩ mamĩũĩ writing, no andũ aingĩ moĩ academic writing ĩrĩa ũgwĩkĩra mũrutwo wĩra, no yo ndambĩtie niĩ kwandĩka content ya website kana mohoro marĩa ũgũthiĩ ũkarora website-inĩ ũgakora ũhoro ũcio hau, ũguo nĩguo ndambĩtie. Ndambia na website rĩ, ngĩaria na mũndũ ũmwe client wakwa kana customer wakwa rĩ, akĩhe idea, akĩnjĩra ũndũ ũcio ũreka nĩ mwega, nĩ ũreka wega nĩ kwandĩka. Reke tũthiĩ kahora haha. Wandĩkagĩra website? Ndandĩkagĩra website ya mũndũ akahe wĩra, na niĩ wĩra ũcio rĩ, rĩngĩ ngawandĩka, nga research kana ngetha information iyo internet-inĩ kana ng'enda-inĩ, ndetha ũhoro ũcio rĩ, ngamwandĩkĩra, arabu ngamũtũmĩra nake akarĩha. Okay. Koguo no wathũkũma wĩ nyũmba kana ũthũkũma wĩ nyũmba? Hĩndĩ ĩyo ndambĩte gũthũkũma ndĩ nyũmba, no ndaikaikara nĩ ndagĩire na rĩciria rĩngĩ, na rĩciria rĩu rĩkĩndeithia ngiuma nyũmba, ngĩ-establish handũ ingĩthiĩ, tondũ ndonire rĩngĩ andũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũngĩmenyera kũrutĩra wĩra nyũmba, nĩ ngũririkana andũ makauga ũtũraga nyũmba hatirĩ ũndũ wĩkaga, na he mũtumia warĩ hau neighbor keshare ga story gaka, akĩnjĩra nawe tondũ ũtindaga nyũmba na hatirĩ ũndũ wĩkaga rĩ, ũmũthĩ nĩ ũkũndorera mwana. Anjĩra hatirĩ ũndũ njĩkana kana no ndĩmũrorere mwana rĩ, nĩ ndagĩire na rĩciria ngĩona rĩngĩ andũ matira understand ũgũtinda nyũmba atĩ arabu nĩ ũkũrehe mbia thutha wa mũico wa thikũ. Ngĩgĩa na rĩciria rĩngĩ, ngĩciria no nyume nyũmba na nduĩke wa kũrehe idea ĩngĩ, na ngĩciria ũhoro wa ngĩmĩta Stephen Freelance, na ĩyo nĩ ofici ndambirie harĩa tũtuĩkaga gũcemania andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ ndutaga, tũgathiĩ tũgacemania hamwe handũ ha gũikara nyũmba rĩ, neighbor wakuona watinda nyũmba agakwĩra nĩ egũkũrehera mwana rĩ, tukiuga no tũke hamwe, ngĩambia idea ĩyo, ngĩrehe andũ hamwe nĩgetha ona nĩguo tũtuĩke a gũkũrania. Rĩu rĩ wana rĩrĩ karugana kau kandirikania ka mũthuri tagwo Pafari na kama mũnyua anjĩraga endetie iria ĩno tũtige na cia Pafari. Tuthi hau ha content tatwĩre nĩ ndiamenya content tũkũmĩta atĩ na Gĩkũyũ, no nĩ maũndũ marĩa wandĩkaga tiguo mũtandao-inĩ, cirĩ story cia mũthemba ũrĩkũ kana hau hathiaga atĩa? Ta rĩu ingĩũka tuge ũhoro wa Gĩkũyũ TV, ũngĩthiĩ website-inĩ ya Gĩkũyũ TV nĩ ũgũthiĩ ũsearch Gĩkũyũ TV na ũreherwo ũhoro ũrĩa wĩ hau website-inĩ ĩyo ya Gĩkũyũ TV. Ũhoro ũcio rĩ, rĩngĩ nĩ ngwandĩka ũhoro ta ũcio njoke ngũnengere nawe wĩkĩre website-inĩ yaku. Rĩu ũguo nĩguo ndeka, kana rĩngĩ mũndũ akanjĩra ena kĩndũ gĩake arendia, tuge arendia ikombe, akanjĩra thiĩ nyandĩke information ya ikombe ciake ngĩci market, ngandĩka information ya ikombe ciake, ngandĩka ũhoro wa ikombe ciake ũrĩa ciĩ njega na maũndũ ta mau, kana rĩngĩ nga review nga compare na ikombe cia mũndũ ũngĩ cia brand ĩngĩ, arabu ngamũtũmĩra content ĩyo agekĩra website-inĩ. Rĩu we Mwangi wathiĩ wa search harĩa rĩ, ta rĩu tuge wa search ikombe iria njega mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ, tuge the best cups in Kenya, ũkũreherwo ikombe cia mũndũ ũcio nyandĩkĩire content ĩyo, tondũ ndĩramenya kĩndũ kĩrĩa ũgũsearch, watua gũgĩsearch rĩ, ũkũreherwo information ĩrĩa nyandĩkĩte. Rĩu rĩ kũmenya kĩrĩa mũndũ kana kĩrĩa andũ masachaga thĩinĩ kana methaga thĩinĩ wa mĩtandao, tuge ha mũhano tũhũthĩre Google, kĩrĩa andũ methaga we nawe wĩna ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩ ingĩandĩka ũrĩ ũrĩa ndĩrandĩkĩra mũndũ nake ũrĩa ũretha ũrĩ nĩakuona kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũhete wĩra. Hau nĩguo ta rĩu nĩ he tools tũhũthagĩra kana ingĩciĩta apps na njĩra hũthũ, tondũ andũ nĩ makĩoĩ apps ta WhatsApp. App ĩyo rĩ, ngũthiĩ ta rĩu njĩkĩre ikombe iria njega thĩinĩ wa Kenya nĩcio tũkũhũthagĩra the best cups in Kenya, ndekĩra ciugo icio rĩ, app ĩyo ĩkũndehera ciugo iria mũndũ ũcio ara search the best cups in Kenya rĩ, ciugo iria ingĩ ara search thĩinĩ wa website. Rĩu andehera ciugo icio rĩ, na niĩ ngĩandĩka
information yakwa content ĩrĩa ngwandĩka rĩ ngandĩka kũringana na ũrĩa we ũra search koguo already ndĩna thiri yaku koguo rĩrĩa mũndũ ũngĩ arĩtua gũ search rĩ nĩ arĩona information ĩyo koguo nĩ mũiyagĩra nĩ ta kũiyĩra nĩ ta kũiyĩra mũndũ agĩetha kĩndũ internet-inĩ rĩ andũ aingĩ macacaga ũũ tiguo ta rĩu nĩndĩramenya rĩngĩ ũgĩthiĩ gwetha Caps in Kenya ndũgũthiĩ u search tu Caps in Kenya ũgwetha the best tondũ ũrenda kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ ngamenya tamu ĩyo andũ nĩ marami search mũno na niĩ ngatuĩka wa kũmĩkĩra hau he ũndũ kũgwetete wĩgiĩ academic crisis ngwĩciria andũ igana ũna nĩ moĩ ndeto ĩyo kana na angĩ matiũĩ maiguaga mũndũ ũngĩ atĩ athũkũmaga nyũmba he mũndũ wĩkaga wĩra ũcio rĩga kũnjĩra atĩ etagwo Al-Shabaab rĩmwe tondũ andũ makĩonaga nyũmba agĩcoka akĩgũra ngari akĩmigaga hau nja andũ makarigwo nake arutire ngari kũ na atũraga gũkũ nyũmba twĩre atĩrĩrĩ tũka thĩinĩ wa digital marketing kana wendia ng'enda-inĩ cia kĩrĩu rĩ kĩrĩa mũndũ abataraga akorwo akĩambĩrĩria rĩ nĩkĩ ũhoro wa mbere digital marketing nĩ hũthũ mũno kana wendia thĩinĩ wa ng'enda-inĩ cia kĩrĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ ũngĩringithania na mawĩra rĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ wĩrwo CV ũkorwo ũthomete nginya haha hatirĩ mũndũ ũrathiĩ akarora atĩ ũthomete nginya bata nĩ wonanie nĩ ũkũhota gwĩka ũndũ ũcio na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ internet na rĩngĩ laptop ya kũhota kũruta wĩra ũcio ona gũtuĩka kwĩ andũ makiugaga nĩ mahũthagĩra thimũ na makahota kũruta ona gũtuĩka thimũ nayo no ĩkorwo harĩ haritũ no maũndũ marĩa ingiuga basic nĩ laptop na internet na no wambie wĩra ũcio na hau mũno na tondũ mũndũ ũyũ rekenda kuga no nyandĩke na kĩongo gĩakwa gĩtingĩhota wĩra ũcio he kũringana he levels different rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora he tũrĩa ũgũkora nĩ tũhũthũ tũrĩa ũngĩthiĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ekũhota kũrora information ĩyo internet-inĩ na ahote kũmĩandĩka atekũhũthĩra gwĩciria mũno no nyingĩ cikoragwo ciĩ technical kana nĩ ikũbatara ũkorwo na ũmenyo ũcio na ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa nĩguo wagĩcaci rĩ ona mũndũ ũrĩa ũrandĩkĩra rĩ kĩrĩa egũtuĩka wa kuona rĩ gĩtuĩke gĩa kũmũgucĩrĩria tondũ ningĩ andũ nĩ matetaga rĩmwe ũgathiĩ ũgakora website ĩna ũhoro mũingĩ no andũ arĩa maroka kũrora ũhoro ũcio rĩ mũndũ aroka akarora second ĩmwe akona ũhoro ũyũ ndũnangenia na akehera ho koguo no mũhaka ũkorwo wĩna information ĩyo na ũkorwo wĩna knowledge ĩyo nĩguo ũhote gũ succeed thĩinĩ wa ũhoro wa marketing kĩnjũria atĩrĩrĩ na ndiramenya kiugo gĩka nĩ kuma wega kana kĩria gĩkara kuma ũru wĩra ũyũ nĩ wa mũndũ wothe waigua nĩ akũhota kana rĩngĩ mũndũ nĩ abatara gũthomera tondũ he mũndũ ũngĩgotha kana ndaga wĩra no njĩke ũũ nĩ abataraga ũgĩ ũcio kana gũthomera kana ũndũ ũngĩ atĩ ndĩna kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩguo hote kũruta wĩra wa digital marketing ũndũ ũmwe ingiuga ũhoro wa digital marketing rĩ ũraruta wĩra ũyũ internet-inĩ koguo rĩ no mũhaka ũkorwo ũĩ kũhũthĩra internet na niĩ ũrĩa hakwa ingiuga ũrĩa ndekire rĩ tondũ ndĩrenda kũruta wĩra internet-inĩ rĩ ndaugire ona ngũthomera o kũu information ĩrĩa ndĩrenda yothe na ithe gũtirĩ andũ angĩ mamĩandĩkĩte na magereire kũu ngiuga noyo ngũhũthĩra ngĩtuĩka wa kũ search information ĩyo ngĩtuĩka wa gũthoma ona ndiĩkĩte niĩ gũthomera thomeire ũhoro wa finance kana mathabu ngĩcoka ngĩtua itua ngũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ nona hatirĩ handũ ndathomeire ingiuga ndathomeire thukuru na thaa ici kũhĩtũkĩra ng'enda-inĩ cia kĩrĩu already ndĩna certificate igĩrĩ na ndirĩ ndaingĩra kĩrathi koguo to mũhaka ũthomere no mũhaka ũkorwo na knowledge o kanini ndĩrenda tũingĩrie ũrenda gũthondeka certificate icio woneire kũrĩa wĩragwo nĩ mũndũ abũikĩrĩra na mwana reke thambe tũingĩrie tũgĩcokereria rĩ nĩ gũtwĩra wĩra ũyũ wa online kana digital marketing woyaga kĩ kana ufataraga kĩ na kĩ kana mũndũ awĩkaga atĩ maũndũ mothe nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩguo twacokereria wĩrori reke twambe tũikĩrie twĩna bwana Steven Gunya wa Mbũrũ no igua tumĩte kaunti ya Mũrang'a na tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ wendia thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu na kĩmonimo nĩ gwĩtaga digital marketing tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ kuma mũciĩ wa Gĩkũyũ TV reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria